no ngirora muturire uri ri muthia heaga muturire wa ndasi ya uri ona nitake ona ri wa kihinga niwe wari uteithio niwe wari uteithio na niwe wanyititwo ni mamu wao muno tondu akiri mwana wa kihinga no ri hati tukiugia atia ahikite andu wega mangai manyaririte gathe haha uguo akora rukunguru itiriga ndamwiri hati kwenywa dawa iri atia kunyua dawa riu maica Ngai akimuririkanite ri riu atwarane na maica ri marathi ariganirwo era boira gwatiriri muthitiba na kweri murio ni wiriagira ni ndarire na rwanjora kweri wendo no utume mundu athini ari munini ariganirwo ni thina nona na ate aciari ake we rugano muini wa rwimbo ni weinagira bio ni rorota ni onete ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabaraita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigo muthira nyamukire mwe kwa imwe kumagia Gatundu South nikuo tukite guku muthenya umuthi ni gukurekeria gatuma tuke thiini wa gikaro giki ngakunyita ugeni na gagucokeria ngatho cia mwanya mutondu wa gwitikira guthi na na gusubscribe na gushare na gucomment tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku tukuragira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu mari tondu moko makira thiini wa uturo rimwe ni tuhutagia miturire ya andu na njira ya gukorwo tukimacenjeria miturire kurengana na Ngai gututeithia nikio twitagwo the only family with positive vibes the Murio family twikara twendanite ithuothe na njira nene muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno riu kwina arata itu ara matwikite family itu na njira ya gukorwo tunyitanite na njira imwe kana iri ingi tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio ngagucokeria ngatho ningi ni tondu wa guthina mbokoro kirugama na Promito Limited ni arata itu na makoretwo magitwana hamwe na ithikinya gwikinya thiini wa gukorwo tukiruta mawira maria turaruta no magathina mbere gukorwo magigwakira na ni Joy Promito mari hamwe na ithui. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Karibu sana. Muthuri ucio ri mwaragia toguo ndirari uguo ringi aritio uguo akaria muthuri ucio akari agacoka gakiro rimwe eni ana ringi muhoete Ngai ni ndagucokeria ngatho kai muragitheka na no murimo by the way no murimo na heno ngi wagwito waragia akahangi Thino ni ya Ngai ni ndire ciothe ciurite ku mbere ya mutugeithite ni gwenda mwambe mwamukire CEO wa Promito etagwo Jimmy Kagoni. Ndarari bururi-ini akoretwo nja ya bururi, arari bururi wa Ireland, arathie Europe, arathie London na egucokaga bururi-ini utuku uyu wa umuthi. Koguo ni tungioka nake no ndakire thiini wa bururi ni mwamukira ngeithi ciake. Riu uhoro wanyu ndina thai mwingi Ngai ni atuigite kuma ihinda ria twari na nyuĩ gikaro giki na tugaigua tukenete muno uguo tokire kunyitana na mupawa tutithanitie kabisa due to public demand mugite tuke tumarore kuria mathire na ni nyorete mukinyandikira ni njenda kuhingia wendi wanyu nigetha tumenye kuria magithire na wakinjira mupawa waku ari okuo
kwani huyo aretwo Mpoa. Mpoa. Ndũgĩtũgeithie mũthitima. Ndamugeithia inyuothe handu muri na Ngai akorwo na inyuĩ. Ningenete ona niĩ nĩ ũndũ wa Jimmy gũka gũkũ gwakwa. Ti Jimmy, ti Jimmy. Nĩ Ngugi. Nĩ ũndũ wa Ngugi gũka gũkũ gwakwa. Mũtongoria ũyũ ũngĩ. Na kuma rĩrĩa agĩtũnyitire Ngai nĩ atũteithĩtie na tũgagĩthiĩ na ikinya mbere tũrarĩma. Na rĩu irio igĩthiĩte ikũrĩte. Thank you. Asante sana, thank you. Rĩu tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũkire kũrora mũthitima twatigire nĩ mathiĩ honeymoon na nĩ macoka gũkũ mũciĩ. Na hena story tukaga you can still love again. Despite maũndũ marĩa mothe ũgĩkorwo gereire no ũkorwo kĩenda na hĩndĩ ĩngĩ na ũtũũro waku ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtũũro. Kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkũ hihi Mrs. Mũthitima, nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie mũtũũrĩre-inĩ waku? Kwĩna andũ maiga ndũrĩ serious na mũthwe? Kwĩna andũ mauga ndĩrĩ serious. Makanjĩrĩria kuona atĩ nĩ ndahĩtirie. No niĩ rĩu ndũĩ itua nĩ rĩakwa. Itua rĩa mũndũ ũngĩtua itua rĩaku no nginya wĩkane na ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ ndokire na ngĩkĩonio nĩ mũthuri ũyũ wakwa harĩa akĩnjĩra mũgũnda nĩ ũyũ nĩ tũkũrĩma. Na niĩ ngĩiga guoko thĩ nĩ kweri nĩ nĩmĩte. Ngiuma hau tũgĩkĩra maĩ. Ngĩcoka ngĩgũra ngũkũ nĩcio cirĩ haha. Rĩu ngaona maũndũ nĩ mathiĩte magĩrĩte tondũ no rĩa ndatinda ngĩũkĩra kĩroko tene ndathiĩ kũruta wĩra kũndũ kwa mũndũ kũrĩa rĩu ndandĩkĩtwo. Ngakena tondũ rĩu niĩ nĩ mwenyewe ndĩyandĩkĩte. Na ngacokia ngatho kũgerera Ngugi wa Karanja na Jimmy wa Kagoni. Nĩ tondũ reke tuge nĩo matũkinyĩtie haha tũrĩ. Ũgoci wothe ũcokerere Ngai wothe. Ũcokerere Ngai. Nĩ tondũ matongoretio nĩ Ngai na nĩgetha ũndũ ũyũ ũgĩgoka na nĩgetha ũke gũkũ na nĩgetha na niĩ ndĩmuonere kũgerera YouTube. Rĩngĩ wario mũbango wa Ngai no gĩthiĩ akiumia. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ njiguaga nginya njiganĩre. Na ndĩ haha na nĩmĩte rĩu nĩmĩte biũ na mũkirie gũka gũkua mbembe rĩu na marigũ. Ona igwa nĩ handĩte biũ na waru nĩ handĩte haha thutha wa nyũmba. Okay. Thank you. Tũgakũgeithia mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Acio metagwo the couple. Nĩ wega tũkũrikania atĩ rĩu tũkĩte gwĩka rũgano rwa mũthitima. Nĩ tũkĩte gwĩka rũgano rwaku mũthitima? Tũrĩgaine rĩrĩa rita rĩa mbere rĩrĩa ndokire gũkũ tondũ rikana ndokire ngĩthiĩ Kameme-inĩ. Rwa mbere? Nĩ ndagũkorire kanyũmba-inĩ ũgĩthiĩ kana? Ngathingira. Na nĩho rũgano rwanjĩrĩirie. Rĩu ngĩgũtarĩria ũrĩa ndĩrakĩona thĩna na ũrĩa njetereire mbura ya Lenino ĩkĩnjurĩre. Urire nĩgetha kĩ? Yarĩ hakuhĩ ĩngĩoirire. Rĩu ũgĩkĩnjĩra njikare na thayũ thutha wa ciumia igĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcirĩtie kũnjakĩra kamũciĩ. Mũreri wakwa twakũrire mũthitima nyũmba yake nĩ kũgwa yagwĩte. Arĩte maica namo makamũrĩa. We nĩ wĩriraga maica maku we, sometimes kwĩna tondũ nĩ ũndũ ũkĩũĩkaine nĩ andũ rĩ, andũ nĩ moĩkaine atĩ mũthitima nĩ akwĩraga nĩ arĩ na indo. Biũ anjĩraga nĩ arĩ. Rĩu agĩcoka agakĩnjĩra iria ndigaru nĩ iria ciarĩ cia mamu wao no itikĩgayanĩte. Rĩu harĩa nyonirie nĩ haha na ngĩkĩigua kũiganĩra. Na nĩgetha tũthomithio na andũ lesson tũmere mũthitima wa indo ta irĩkũ tondũ mũthitima nĩ igaga batikĩrĩ kĩrĩa kĩa mũninire mũhuro ũyũ wa riũa nĩ njohi na hiki. Niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa kũnina rĩ. Ona tũtua atĩrĩrĩ we mũthitima rĩ, tũigue rũgano rwaku rĩ, ũkĩrerwo rĩ warerirwo ta ciana iria ingĩ, mũtũrĩre waku wahanaga atĩa na mũciarĩtwo kwanyu mũrĩigana? Niĩ ndarerirwo ta ciana ũrĩa ireragwo tondũ twaciarĩtwo tũrĩ andũ mũgwanja, airĩtu erĩ na arũme atano. No arũme arĩa me mbere erĩ nĩ akuo, tũgatigara atatũ. Koguo ndarerirwo ta ũrĩa twana twa tũhĩĩ tũreragwo na aciari akwa magĩkĩnduta kũrĩithia. Twarĩ na ng'ombe ici cia Gĩkũyũ ci maguku na nĩ twakĩrĩ na tũgũkũ. Ona mami nĩ arĩ memba wa ngũkũ thĩinĩ wa Gatũndũ taũni. Na ũguo nĩguo nderetwo itanacoka rĩu gũkĩhingũra thukuru tondũ natharĩ ya mbere ndahingũrire ĩtagwo ya cũcũ wa iria. Wathomagĩra cũcũ wa iria? Cũcũ wa iria. Mũthũngũ oka na iria agatũhe na agagĩũka agatuona na nĩ natharĩ cia cũcũ wa iria. Kuma hau tiguo ndagĩthire 60 kĩndũ wanu ũguo tu. 1961? Nĩguo ndathire primary.
gĩkĩanjĩrĩria hĩndĩ ĩyo gwakĩanjagĩrĩrio standard 1 tondũ tũragĩtũra gĩcagi natharĩ rĩu nĩguo ndagĩthomire ngĩthoma mĩaka ĩrĩa ĩragwo 7 nĩ kwarĩ KP KP nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa twĩkaga matukũ-inĩ maya ndambire gwĩka kĩa mbere KP ndeka nĩ ndacokire ngĩrega gũqualify secondary na ngĩhũra transfer thukuru ĩyo tondũ my brother ũcio wakuire arĩ mwarimũ koguo thukuru ĩrĩa transferirwo wa Mwangi ona no kono Mwagera nĩ hwanjĩtire akĩnjĩta rĩu 1970 kĩndũ 1970 ngĩgĩthiĩ ngĩthoma mũno ũgĩcokera kĩrathi kĩrĩa gĩa gwĩka magerio kaĩ kĩroto gĩaku kĩarĩ ũgatuĩka kĩ rĩu niĩ ndendaga gũgatuĩka pilot wa ndege ũgĩpilotwo nĩ maica yani ndarĩ na indo igĩrĩ nduĩke pilot kana nduĩke mũndũ wa Ngai agĩtwarithia hiki no pilot tondũ ũrokire igũrũ rĩ nĩndendaga gũtuĩka mũndũ wa Ngai pastor wendaga gũtuĩka pastor gũtuĩka brotherhood ndwendaga kũhikania aca ndendaga ndĩgie contract ciothe ciĩkagwo cia brotherhood ngĩgĩteithagia aciari na kĩrĩa ingĩkĩhe wendaga gũtuĩka father brother metagwo brothers nĩ mũndũ ũkoragwo rĩrĩ ndakinyĩte gũtuĩka father no ndahikanagia no contract ĩngĩthira rĩ no wĩtĩkĩrio as a brother gũikania nĩkĩ gĩakũgucagĩria ũtuĩke brother ndendaga gũtuĩka brother tondũ nĩndendete Ngai mũno koguo nĩndenda gũkorwo ndĩ Ngai-inĩ tondũ aciari makĩndereire na kiugo rĩu koguo na ngĩthiĩ college yarĩ kũrĩa Mostown ya brothers warĩkia tucoke rĩrĩ ngũcoke na thutha warĩkia primary wacokera thukuru nĩ ũkũhetũka ndarĩkia ndoka rĩu thukuru ũyũ wa Mwangi ũyũ ndathiĩ gwĩka 7 rĩngĩ rĩ nĩ ndahĩtũkire na gwathiaga na A na B we warĩ na A koguo niĩ ndarĩ na B3 mũndũ ũcio arĩ mũhetũku we B3 nĩ mũndũ material very sharp ona gũtiarĩ na A thukuru ĩyo koguo we nĩ watongoretie ndatongoretie tondũ niĩ ndakoragwo na B1 nginya 3 ndiakĩraga hau gũcindana na arĩa ndakorire nĩ ndagĩtirwo haha Ndarugu Mangu High School haha Ndarugu nĩ ndagĩthomire mĩaka ya kwena kũu nĩkuo mũthũngũ wĩho warĩ brother aturutaga ũhoro wa thitima twĩ kũu hau nĩho ndagĩire na wendo wa gũtuĩka rĩu engineer wa thitima rĩu nĩ watiga gũtuĩka brother brother ndiramĩoya thutha mũno okay warĩkia form 4 rĩ ndathiĩ gũthoma secondary nĩguo na BB iria nduma nacio rĩu nĩ ndanyitire division 2 rĩu hĩndĩ ĩyo gwathiagwo haya nĩgetha thiĩ mĩaka ĩrĩ nĩgetha thiĩ university rĩu niĩ ndiathire haya ũgĩtigana na haya ũgĩthiĩ kũ grade yakwa ĩkĩndwara Kiambu Institute university rĩu grade ndarĩ nayo ya thitima gũkũ secondary ya Mang'u rĩ ngĩka interview rĩ ndoirwo nĩ athũngũ ndakorire Jeremani nĩo mararutana kũu athũngũ no kũnjoya manjoire tondũ marakĩrora grade ĩno ya thitima nĩ hĩtũkĩte marakĩona nĩ mũndũ sharp nĩ sharp rĩu ngĩkĩanjĩrĩria kwĩruta ũhoro wa thitima mĩako-inĩ marutanaga mahiga plumbing carpentry rĩu na thitima marutana kothina ndũire rũkĩrĩ mũkijana barubaru ndĩ kijana ona my brother ngũrĩra mbakũri ĩmwe kaigĩte ũria nĩ andũ nĩ kũrĩma ndũĩ kwarĩ mĩratina mbakũri yake ya mũratina kaĩ hĩndĩ nĩ wambĩtie kũnyua njohi nĩ tondũ my brother ũrĩa nũmĩrĩire wĩna ikuru rĩ etagwo Kanyiri twathiĩ handũ ndũĩ no mwaka rĩu ndĩmũikarie rĩu nĩ wamenya nĩ arĩkĩhe kabakũri rĩu ngũria atĩrĩrĩ Waiga nĩ wendete gũtungatĩra Ngai na nĩ wambĩrĩria kũnyua njohi we ndona indo icio ta cirahĩngĩcana rĩu nĩ ndathoma mũno maandĩko ngona atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ndĩragirio tiga nĩ Nuhu ũrĩa warĩirwo agĩkĩruta nguo rĩ acokagio rĩ ti handũ ũroneka gĩgirĩtio koguo kũringana Biblia njohi ti ngirio na atũmwo igĩrĩ ĩroiga ndũkarĩo no ndũroiga ndũgagakunde tũtirakũnyita atũmwo igĩrĩ ũngĩmathoma wega hau atũmwo igĩrĩ cigana atũmwo igĩrĩ yukanĩka mĩthome yothe we wathoma Biblia-inĩ rĩ we no iguaga njohi ti ngirie no ndathoma Nuhu ngona gĩko kĩu ekire rĩ kĩo kĩarehire gĩtharaũ he Ngai nĩ gwĩkĩragwo macuka gũtete nguo no hati handũ
irerwo ndukakunde riu koguo we wari o ngai ni ukinyuaga aha riu ni ndagithomeire wira ucio ngithoma na ngikihituka ngikihituka riu thukuru ya college ngikinyita certificate yetagwo final craft ni hindi ya Kenyatta niguo ciaimire mbere final craft na iguku mucio wanjakire iguku ndimeigite riu niguo ndakiandikirwo yakiuma ngia riu ngiandikwo mathu paper kwa Machario wa Inoro ukiandikwo mathu paper wandikwo gwika atia kuu riu ndathie kurwa macini cia toilet tissue no kio kiganda kiari Kenya kiu kiari hare runga hinde uri mwanake riu ndi mwanake munini muno tubica tungi tuona no gure ndi muhindi wari mweru biu ndari mweru ta muhindi piu na ni ndendete nguo kiuma uguo ngagura riu ndakirorire macini acio ndakorire athoni akwa engineer muthoni wakwa wa hare Githumu wetagwo Muturi ona riu moyo o hare Githumu mission aikinjira na muthoni ni wagiuka riu urute wira na hinya Macharia ndete andu mekio na riu guku tone waingira niona ni ndiona gatoro tone ndoka gotuko riu no unjitire riu ni ngikiruta wira ku riu mathu paper niguo kiganda kiu gicokire gigiuka gikihingo getha kuoyo sandaria kuma hau niguo ndokire riu straight hagoku Juja ninge university ino ya Ngirigaca makinyandika njake wiring tukorwo tutongoretio ni Japan riu ni wera ni onene itu ndandikitwo ni kambuni yetagwo Power Engineering hare industry area na Ngorogoni hindi no rathukuma mbeca ciaku ratwara kuna nduhikanitie mami niendaga ciringi 200 o mweri kuria mathu paper ndaheagwo 600 tigani overtime no ndo wa thaa koguo mami niendaga ngarehe 200 na hindi ciakiri mbeca nyingi ciari mbeca nyingi nigetha he kamugunda kau kari karuru gwika karia karirwo ni atumia abohorere riu ri no agura kamugunda kuria Ruiru na mbeca icio cia 200 Uigana atia mugunda ucio wendagire mamu wanyu wari nduweka riu ngikiriha atano kagukua ri ndonire ndi waturange kia kioimaga igana ngirigana ya 50 okay mbere ukinyite hau uguo no uriga wi kuria university ndi university Power Engineering na kuria mathu riu no mwaka ingiukire mwisho wa mweri ndane umushara uguo no mwaka ingiukire ndimumpate na moko macio 200 mwandikiti riu ndio kimuri ambigate na cukari gacoka uguo niguo ndarihire kamugunda kau ugituika waku riu no ambere no raruta mawira riu no ndiraruta mawira ndoima guku riu ninge University Power Engineering ni ndoirwo ni kambuni ya Mwafrika mundu twathoma nake wetagwo Kigara meitaga Jupiter ore warugamirire kware rwe thitima mari na kambuni riu gutuika ngarugamirire Nyayo Wands iria irako niguo ndatumirwo kihara kuria Githumu mundu ucio akiri mundu munene agikoratwo ni thirikari thio karugamirite ndukire mundu munene riu Nyayo Ward ni ndarugamirire icio nginya mucari cia na ndui ndukire mundu munene hindi iyo ndi mundu munene ona ndina ngari ya kambuni na ni uraheo ndereba ndirakuwa ni ndereba we ndanda tucio takire atweka hari na ngakomborerwo nyumba serious riu niguo ndagithire ngiruta wira riu ku Githunguri ngiruta wira riu kuma hau niguo ndacokire riu ngiutiga ndatigire muthuri ungi wa Githunguri watiga wira niki one ndatiga nigetha riu ngacarie riu njua kari ni ndaigua turacemania na andu aria twathoma nao makanjia tigana na mawira we caria wira wa kibarua niwe guo ina mushara uguthii ukeandika mushara ucio riu ni ngitiga ugitiga wira ona muthuri ucio America hindi aranjaritie muno guku na arahota ku contact no ni maranirie nake ndi kuria kindi ya kiria ya honeymoon we wari honeymoon ni ahurire thimu mwe honeymoon ni tu honeymoon na tugikiaria makiaria no ngikimwira ni mutumia wakwa okay riu koguo niguo ndecirie nduke riu njua kari riu to piece of work riu ni waigua kuria ndatigire to piece of work ni twira riu twa thitima riu wambere thitima kariu ni nginya Sheria House na kuu rungu ni thondekete na kuu uko nikuo kuigagwo fairo ikorwo ya kuhiana ga mugwanja ndui ino akone pegi ino ya home ino ya heire ino ya mena jibaji cio then ugetirwo na ihenya muno mukara we ni uraheo wi contractor contractor ndio kases
ukahe ukicunji kanjiria wira kana ukerorehe bundi mundu ukanjiria hindio wira wa brotherhood ni watigania naguo riu brotherhood ri ndawanjiria 1982 hindi yakwa oho thutha wa kuruta mawira maya mothe kuruta mawira maya mothe tondu hindi we brotherhood ndwenda kuhikania we ndienda kuhikania no baba ni oigaga baba mwene ni arenda hikanie baba ni anjira we ndungitura ona ungithie ubeo ucio waku ri ndungitura tani mutumia njurie niki gatumagwo ni kayonaga wina hiki riu baba kayonaga wina hiki neke tuge no ne tondu riu tagicagi ni wamenya no mwaka ukigena na murata riu turia ituro andu maceranagira kuguo we ni wacerangagirwo no mariuka mageithie mami kuu na we ni moka gukugeithia meguka kungeithia rira ndoka na urenda gutuika brother na urageithio hindi ya coup niguo ndekire kigerio starehe mendaga andu getha mathii matuike brothers riu ningi riu kiroto giakia gutuika brother ni o rutite wira ucio wothe wa makambuni ndi no rathukuma wi mwana ke mbeca ciaku uratwara ku tiga kamunda kau ndagurire ri ndendete kwihumba muno tondu ana andu aguku aria akuru ngue kiuma guo no makangure kana kira we no wali shine boto mge ndwacio na bero boto na nginya ngiria cia iratu no mwaka kiuma kindu guthii ugure we tu wake na hiki othe no aigua riu ndi Nairobi ni aritu muno airetu wa Nairobi ndungimahota ni undu wa micara we wakiri na mbeca na wikiri mutheru ndo ndaikaraga banga-ini tugakorwo twaikara turi atatu igana ria fete karumu teno riu we Nairobi ni kuritu muno riu ri ugicoka riu ugitigana na horo ucio riu kingira brotherhood wathi brotherhood gutuika uhunjagie riu ndathie guthomera warimu waki wa thitima kurutana thitima thiini wa technical njira ngurikiuria uri rutanaga wi brother kanitha-ini brother ti kanitha-ini nguma ndi mwarimu kuria nigetha ndumwo kuria Kabanet technical wi brother ndi brother riu nigetha ngathomithia thitima tu aria maroro ku njitikira ngurikiuria atiri muthitima brother ya moyagwo ni magiragio mahikanie niki brother tiga riu tutaritie njurie contract ri brothers ona aria matuthomithagia secondary ri no tutunganite nao Nairobi mena atumia ri ni warikia contract iri ungikorwo hetwo ku watho na ni thirikari guthomithia kana kanitha ino ni kanitha ino iha Benedict ni uramiona mutharaba ku ni ku athungu Catholic itago Benedictine uramiona sabe Kenya hau na ni iri kathibitari hau acio nio manjoie ndu maguthomithia magacoka makuhe wira warikia contract yao nigetha macokie mbeca ri no hikanie hindi no hikanie riu ngigithie riria ndathire kuria ri arutwo aria ndakorire ri amwe ni atongu muno tondu Nairobi ni mahete wira before ukinyite hau ri hindi no wi brother ri ni muhitwa wehita hena mihitwa wehita waingira riu wi brother na wakora arimu ni brothers riu ni muhitwa wehita waingira uge ndukahikania no contract iria o menacio njuria atiri na wahikia ku ugumatwara ku aya wari nao utanatuika brother ngahika kwa hindi ni ndamate no amate kumenya horo wao riu ndi brother ndingihotana nao riu ni rumirire brother numirire na numire kothi ino nigetha ndiki okay ugithi na mbere ukiingira brother ngiingira ni ndathomire kuria TZ kuma wa Tanzania ndathie hindi kwanja ndaheirwo passport gutio mundu aheagwo passport raithi ndia permit ngigera na manga ngione brother manjetereire hau tugithie ni wamenya kwari hingo bara-ini kindu waginya college ya twakinya thaa kenda cio tuko na ngari ciao riu riu ndathie kuu twathie irathi ni ndanotire andu mundu wa Uganda imite kuwe na standard 8 ni moete makantri maingi no magakorwo matithiete secondary riu ngirwo angiona handu handi thiete secondary miaka ena mu Uganda ni mu secondary miaka ena ni thiete college miaka ingi 3 ndathiete ni hindi areruta kothi ya mbere atuika mwarimu niguo ndacokire ngiukanja riu ngicoka Kenya ni ugitiga tuika brother ucoka brother ngithie ngimera hindi ndari na off license Ruiru town kowe ndatigite biashara already guku Ruiru town
ngikira brother uria wari munene ngimwani ndacoka ni athiite biacara-ini iyo itanakura ndatigire mwanake wa my brother wa my sister riu niguo ndagicokire ngicoka ngicoka wira-ini wa thitima waku riu wa thitima na ngikora ni mathukirie biacara yani ni mamithukirie kihingwo riu ngicokerera wira wakwa ukiambia tu contract riu ngianjirie tu contract watigana o brother ni uka kwenda kuhikania riu hindi iyo riu ndatiga ri ndigũgĩũka rĩu ningĩ twanjĩrĩria rĩu ti ũhoro wa kiugo mũgagĩthoma kiugo nĩ ũkũrika hĩndĩ marũa mandĩkanagĩrwo ũgatuĩka nĩ ũkũgũrĩrwo ngari rĩu ndarehwo marũa ta macio ngona ngari ĩno ti njega ndigereire he mwathani marũa macio magacinwo nĩ arĩa twarutaga nao wĩra tondũ mũndũ nĩ andĩkagĩrwo marũa ũkerwo nĩ ũkagũrĩrwo ngari nĩ ũrakwandĩkĩra ndiũ kũrĩa moimaga kĩndũ kũririkana hĩndĩ marũa macio mandĩkanagĩrwo tũtanoka rĩrĩa manjĩrĩirie ningĩ ciana kuria ciana ya wakuria mukuru kamwana kare Illuminati Illuminati good abahorere riu ni ukwenda kuingira Illuminati kwa ngoma riu ndindo iragiuka na ndiramenya iragera ku na ni ngacirega irarega nikiri mundu niki arenda na marwa macio maimaga ku ungiwa ngari ino ri ndiakiragwo riu wona waria ngari ino ri ugucoka utegwo uthi uri ongoro Tigo ndirakirwo ni wewe uranyita uria uhoro ucio iyo ni hiate ni ndio tendo ciguite ndanaigua ndanekangano kwari mwaka toriku ni kindu 19 ni kindu no tugire ni 90s 91 ni ngurikana we ni kuregora urarega kwina andu marenda kuingiria kwa ngoma nigetha utonge kana yani ni utonga uracaririo na riu ndariga guka ni mabudio maya twaikara na ni ndikarite haria Moi Avenue ta miaka 7 ndona haria harugamaga andu arangi hau uguo riu ni kwarigaga andu aya tondu ni marua maya maroima matioima guku urakorwo andikirwo marua-ini ukwirwo atia na ndari na ithanduku riakwa matirakinjuria kana ni ngujoini he kindu maiga mundu a join ni ona ndingenda gucokia kana ki magatigana uhoro ucio tondu we ukiri mundu wa Ngai riu ni ndagiikarire riu ngiikara wira-ini wa Jua Kali ni mukuonana na mwendo waku ni ukwenda mundu uri Jua Kali-ini kana maica uraria hindi iyo Jua Kali ri kigicokire ngimenya na ona mwendo ungi wa nake wana kuu Nyeri tuikara miaka 5 nake ningia Nairobi hindi no uranyua njohi aca ni utigite njohi uranyua riu ni numitie kiugo kutu haria Moi Avenue wi kiugo-ini riu muikio mwana nake ni mugwika uhiki nake tondu ukiri mwonoku riu ri tutiekire uhiki ona ko ndathire rita rimwe tu mwiri ni wa mutengeretie ndathire rita rimwe kwao tukoguo ndingimenya uria kwao kuhiana ndathire rimwe kwao muika nake miaka 5 tuikara miaka 5 koguo kana karia agire gaka iritu getagwo Ngariri athire ka miaka 3 na nuthu riu we ndugitongire hindi tondu wina broti wi kuria Ruiru ukigurite na biacara urakiruta wina mbeca hindi iyo riu nituo ndekaga riu athie ni gucoka hikania hindi ingi riu ni ndaikara uguo ndanjiri riu ni hindi ndanjiria kuhe mucere uria uheanagwo ndagia kindu mbeca icio igathira riu ni wacokerera njohi riu uyu athie ukiambia njohi ndiranyua wanyua ri wathie ri kuria hiki kuria kirabu ri makamenya gwikira mucere maindo magwitaga atia ritwa ria usanii manjita andu aingi manjitaga muthitima mupawa karitwa ndahetwo mupawa aranyua kunyua riu njuria atiri riu ugathie kunyua njohi wanyua njohi ri ugekirwo mucere kindu giothe nyuma nakio muhuko nginya kirithira no ugwikirira mucere ndukumenya no wagwikira mucere riu no aigua riu ni woero riu mutiakimenya na muiritu ona akoni wa kirabu riu toyo riu ndakio akoti wa kirabu ni wa handu hangi good abonyitirire hau koguo mutumia waku uria mwahikanite maikite na meke 5 athie ri we waingirira no muhikiro uri kinyirira no ri turi tumenyane nigetha ukinyotore nyota
Riu kuu ni kwekagirwo mucere irabu-ini ndekĩrirwo mucere na nginya ũtũro wakwa ũthũkane wathũkanie nĩ ũndũ wa raini ĩyo. Riu njohi riu nĩwambia kunyua ndambĩrĩria kunyua ndanjĩrĩria gwĩkĩrwo ndawa icio cia gũ-confuse meciria atĩ ndiũ ũndũ ingĩciria nginya mbeca ĩrĩthira ĩrĩa ndĩnayo mũhuko. Riu ũgĩthiĩ na mbere na kunyua ahiki njohi atirĩ kĩndũ kĩngĩ ona ndiragũra property atĩ ngathiĩ ngagũra tũcĩra atĩ andũ matukanaga. We ndweciragia atĩ no ũgĩe na mũciĩ tondũ ũrĩa mũiko wa kiunĩka rĩ ti kuga atĩ nĩguo mũico wa kũruga ngima? Rĩu neke tuge nyũmba ingĩagũrire Komorok no ndiakorirwo ndamĩgũra. Hena nyũmba wetirwo Komorok? Interview nĩndathiĩte na nyũmba ĩmwe ngĩanjĩrĩria kũmĩrĩha kahora ĩcoka ngĩremwo nĩ marĩhi. Waremwo ũkũremwo nĩ marĩhi nĩkĩ? Ndaremirwo nĩyo tondũ rĩu mbeca endaga nĩgetha mwanjĩrĩria kũrĩha ũgacoka ũkamĩgũra. Tondũ my brother ũrĩa mũkũrũ arĩ nayo ageria kũrĩha nake ĩkĩremerera. Rĩu mbeca nĩ ũgũcokerio? Aci matiacokagia. Riu ri we ndwecirie kũgĩa na family? Riu kuma hau ndiecirie atĩ family ngaikara nayo mũciĩ nyũmba aca. Nĩ gũthiĩ riu nĩ gũthiĩ nĩkĩ rĩu? Ũgũcoka rĩu tũindo tũrĩa wathũkũmĩte twacoka gũka gũthira atĩa? Riu tũindo tũrĩa ndathũkũmĩte rĩ nĩwona haha nyuma na nuthu ĩka riu ndacoka ndanjĩria kwendia tũplot tũu. Tondũ umenye atĩrĩrĩ Mrs Mũthitima rĩu kũrĩa ena mũgũnda kũrĩa Ruiru taũni. Nĩ Ruiru taũni rĩu kũrĩa prime. Wĩna kanuthu hĩndĩ ĩyo? Ndĩna kanuthu ĩka. Ũgwatinia cia cigana? Ngwatinia cia 7. Riu nake mami hĩndĩ ti mũkuo agĩkĩnjĩra riu gathiri agĩkorwo nako rĩ no ende kũrĩha tũtikanaingĩrĩrwo akorwo na madeni. Keka bendi kana ndandirie 150 ngĩrĩhwo 50. Hĩndĩ nĩ wĩingĩrire ũnyui-inĩ wa njohi biũ? Ngĩneo 50 nĩcio mũndũ ũcio arĩ nacio bengi cio ingĩarĩhaga 5,000 2,000. Ũkĩendia kĩa mbere? Ngĩendia kĩa mbere gĩa kerĩ ngĩendia. Ũratwara kũ mbeca ici? Rĩu nĩwona 150 iria nĩ ndarĩhwo ũru ona ndageria kũne thaiti ya igana. Rĩu ngĩendia gĩa kerĩ gĩkĩongerera gĩũka 200,000 no ndakeire broker 20 gĩũka 180. Rĩu kĩu nĩkĩo ndagerire mahiga. Kĩu nĩ gĩa gatatũ? Gĩa kerĩ kĩo ndagerire tu mahiga. Gĩa kana nakĩo gĩa gatatũ kwendia rĩ? Nyũmba ĩno nĩ yarega gũthira. Rĩu tondũ ndĩenda gwaka rumu igĩrĩ tondũ ndĩarĩ na nyũmba ya matubarĩ ma gũkindĩra mara. Ĩndĩ no ũranyua njohi na aiki aku? Rĩu nĩguo ndendirie ningĩ kĩa kĩngĩ rĩu ngĩkĩrĩkia kanyũmba kau. Kĩu nĩ gĩa kĩigana? Gĩa kana? Gĩa kana. Rĩu watigia ingĩ rĩu ithatũ rĩu? Rĩu ndatigia ingĩ ithatũ. Ũgũcoka ũciendie rĩ? Rĩu icio ciathiaga igũtiaga mawĩra piũ na mbeca cianyiha ngendia kamwe ndĩage. Kĩa mũico ũrendirie mwako ona ndũnĩte mĩaka 5 kuma wakĩendia? Na wakĩendirie mbeca cigana? Ndakĩendirie 2,200,300. Igua ũyũ mĩaka 3 mĩthiru ũyũ ũrarĩ millionaire ũrarĩ na milioni 2,300,000. Milioni icio igĩrĩ watwarire kũ? Mbeca icio ndekĩrĩrwo ndawa icio ndiamenyire ona ũrĩa twathiaga bengi kĩrĩa nderwo nyandĩke ngandĩka mbeca ikoimanga nĩ mũndũ. Yani nĩ yacio ũranengera? Yani mbeca icio ũrĩa ndawa ĩrĩa ndahetwo yarĩ mbeca ithire na ndigeke ũndũ. Kaheo na mũhiki waku wetega kũiga gwake nyũmba? Kũrĩa Kawes. Ndio kile na mũbuto ũmwe na cati ĩmwe na kĩratũ kĩmwe. Rĩu abotige tũti tũrakinya kũu gwa gũka kũu we ndũrategera mũndũ. Rĩu rĩ ici milioni 2 rĩ na tũraria ũhoro wĩgiĩ 20k? 2020. Nĩ 2020. Tondũ gũkũ ndikarĩte mwaka ũmwe. Koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ 2022 one hĩndĩ ya gĩthurano? Hĩndĩ ya gĩthurano ndigĩthuranĩire Ruiru. Ũrarĩ millionaire? Ndarĩ nacio. Nĩ ahiki magwĩkĩte ũguo? Ndarĩ nacio. Nĩ ahiki? Ndarĩ nacio na ndacokire kũmenya mbeca icio nĩ thiru bengi nderwo nĩ andũ a bengi gũkũ rĩu balance yaku ndũrĩ no ũrutire 5,000. Na gũtirĩ ũndũ wekire na mbeca icio?
ndathiĩte kũrora kamũgũnda kũrĩa gwĩtagwo Makutano kendagwo mirioni 1 ndiagũrire aigua ndigĩtwo kũrĩa Kaha West no nĩ mũhiki na ndĩrarĩha 10,000 o mweri nyũmba one bed sit mũhiki ũyũ no ndawa aragũtheca ũyũ nake arĩ na kĩrabu kĩnene mũno gĩkĩhara wetagwo Jerry kai tiriri 2022 ararĩ na mbia arĩ milioni 2 arĩ milionea ũyũ koguo arathinire na mweri wa mwaka wa 2023 agĩkorwo athuranĩire Ruiru rĩ hĩndĩ ĩyo na mbia ndaigua kwĩtagwo Mo Power milioni nĩ nyingĩ mũno arĩte na mwaka ũmwe wacirĩ na thikũ cigana icio milioni cigĩrĩ ti mwaka nĩ thikũ warĩ na mĩeri igana icio mbeca ndĩrakwĩra ndarũgetwo ũru mũno tondũ ndagĩcinyitire milioni 1,800,000 ndagĩcinyitire mweri 18 wa December. December 2022 twathuranire ki August twathurana August ri asinyita December koguo ri mbeca icio ri cioka kurikirira riri last year mwaka ucio January ni ario kuria no arafuguga 2023 riu 23 gwĩciathirie na nĩ nyingĩ milioni tutirari horo wa miaka turari horo wa last year January riu ri ugucoka riu gwacokire kuingatwo ri gwathire ate nigetha winuke nigetha turuta no ni hera twamukorire ndiakorereire hau ndakorereire no hey hau nĩ ndahonete kũgerera YouTube atiriri we twagukorire we nigetha wa decide ate riu maundu maku mothe ni maharaga na indo ciaku ciothe ni ciathira nie ucio ndirire atiriri thiĩ gĩcagi gĩa ciari aku matiakuire no mamu wao nake nĩ akuite we kĩrĩa watigĩirwo mũgũnda ũthiĩ wake tondu ino nyumba ni turaingatwo cia ciothe ni endia mbeca ciothe ni mwahuthira nake kwanja ari na iretu mathoma nginya university riu akijira thiĩ gĩcagi ugake nange shati ĩrĩa akijira ũguo shati ĩrĩa ndekĩrĩte rũcinĩ rũu na mũhuto na kĩratũ icio nicio ndokire nacio gũkũ ndokire na kindu ndakunengerire iria ndari kindu nguo ciothe ciku nguo cia goro muno ona riu cirio kuo muthio ndotie kindu kingi o muthuru ni onetie rukungu he ko kukwira saingi gutinjekire sai ndeto gukure nyabudire sai muthitima wari no mowe neke tuge atiriri ndari abdomen ndio irathira ri ikombe ihare nyumba nene abotigare naguo ndari abdomen tondu riri o muiretu uyu magite na tondu athomagira hakuhi na Ruiru ri agiukire akiandikithia marwa kwa dio na gwa cibu makiandikwo ati nie mutwe wakwa ni muthuku makia mutwe waku ni muthuku makia ni ugurukaga ti mutwe wakwa ni muthuku makiandika marwa riu cibu ni twaine ni okaga nduka-ini ya thitima ona niho ndamune agatie etereire kuona athuri riu hau matangi-ini ngamune giti ngamwira na cibu nino ndiratindika wira hindi we wina mbeca taki riu nake athire akiuga ndi muguruki marwa macio ona twacirire na thimu kwa wakiri wakwa Ruiru kihurirwo thimu wari nginya na wakiri we metagwo Ajabu koragwo haria gate we nĩũramenya ũngĩingĩra Ruiru ĩyo ya ngoroba metagwo Ajabu nĩguo aririo muthuri ũyũ na nĩ very normal ũyũ nĩ okaga wabici ĩno ona kĩrĩa arendirie kĩa mũico twandĩkanĩire gũkũ rĩ wandĩkithĩtie marũa he dio na cibu makuga ndarĩ na mũtwe mwega atia nĩguo aheirwo wone kĩrwo ũcokio kũrĩ andũ acio ũmere nĩ wahĩtirie wantutigane na icio ri riu waigatwo niki na mwakire nake milioni 2 ndangĩingatwo riu ngake Ugake naki ni akwe mbeca cio kimoke nake nyumba kuri yakire makurihira ka 10,000 mweri na riu kuri marathi matingikindwara riu ugwikate riu hindi riu ugwikate hindi yo ndikina ndikire na muciĩ already ndendirie kia na nyumba ĩrĩa ndarĩ nayo ngimomora mahiga nderwo nĩ mũndũ wagũrire Nyambura wĩtagwo Nyambura mutumia riu ndio ndũngĩkire ti ũgĩuka gwa ciari tũkĩhaicia matatũ
Wandekirite nguo cia kwaga kunia bed sheet ige na murengeti. Ndekirite gakunia. Jesu mwega. Ndekirite gakunia. Nduri ginya na bagi. Ndie na bagi. Akiri kuingatwo araingatwo we nduigwa ni kuingatwo ni maria mbeca ni ciathie. Mundu ni aguragira bagi ona. Wokire mweri wa kaigana guku. Mweri 10 wena. Good nyita. Koguo milioni cigirikari nacio January na February na March. Nigethoke mieri 3. No account mbeca icio wekire nacio. Ndingerikana tondu hatiri undu o no mwe wekirwo wa bata tiga riu account to cio mutumia ni aigire spirit and wine. No igwa ni ocio. Ni yake ya ngita 300. Ungi nake wari wana guku banana. Muiki ungi? Kai mari ingi atia? Nake ni aigire kioski kindu kia ngiri 200 kia cabaci na cai. Ucio nake ungi? Muthuri ni athiete atarageto hotaga gutuhe uhoro ucio kari kigithitira mbere. Kira tumariwa he. Thaa ici uragiciheana wega uhoro ucio urakihota gutariria wega. Ndu ni ndaikarite guku ngeciria gukua tondu riu ri. Ajira geciragia kuyura. Kuyura amenya mbeca imagine urite milioni icio ciothe ugacoka thi. Riu ri uria wa wine and spirit etagwo atia? Etagwo Jerry. Jerry. Na wine and spirit yari Githurai. Nake ucio ungi etagwo Jerry na kwa banana. Jerry burajarire muthuri uyu. Icio ndi uria matatu no yo meri ici ingi ciathire ku? Iria ni cia spirit airetu amarakirirwo thukuru na ni ndia koguo na tiriri thengia hikia wari na Jeria yeriri wari na hikia ngi Jeria kiri na ciana cia iretu no mwathoma bagoni no mwaka mbeca ciake itumu. Good meri ino tatu akiri we nacio milioni kana ari nginya cia mbere aca icio atie na ndu marite mbere ici ciana uyu ndararikia mwaka ucio ndi na mbia mbeca ciothe nginya balance ciake gitwa mwaka ireho urari ha wiu withe ithe wa ciana Ilimu cio imaga kindu 30,000 laptop cio imaga kindu 50,000 no mwaka igurwo we no wacionaga cikigurwo kana bio aneana mbeca guthii kuria China ikoima ndane mutumia kana mwari we no mo dikire no mo riu good riu riu ugucoka riu waturi atia matua riu ni ukuinuka riu kuingatwo ndengatwo ukiingatwo thutha wa kurio no wakuingata tuikara na kawa Jerry akwira atia akwirie ate nigetha winuke anjira riu nyumba ino urarihaga 10,000 ndu ngihota kuriha na tondu tugucaria kuria tuguthamira ri riu thie kwanyu tondu aciari aku nĩmakuire wake na kuu kwanyu utweherere tweherere ni ucaria ndari na muguta na kiratu ri ikirirwo gakunia ni ngiuka ugiuka woka ku hindi iyo riu ndiagiukire nginya riu guku riu family yakwa yakite murimo uri ungi nikuo kwina ikimwe ya my mom riu githioka ngikora miti tondu tikuri maikaine we mweri ni uria irekagio ni nyoni ri ni nenehete na gatunguha ngiregiria mahuti manana ngendia ngo hindi wina tubesa wina tuo kandu rio naki hindi ndari na ngiri imwe guo ukiregiria ukiendia miti ngiuka ngendia miti ngine mutumia wake mwana kia my brother 5,000 cia mabati nake akiria riu arikia kuria na nio mahe ya toro ri ka nyumba karia ndahetwo kamwana kari form 2 ri gakinjia ni karenda rumu yako igakirwo kanyumba ta ka mabati nie ngirwo riu no njarie gwa ukoma nie niguo ndagire gwa ukoma gitiguo ndakire kanyumba ka matharara karumu kare gokite riu ngianjiria guikara tondu uria mabati ni aria mbeca ciamo gaka nyumba ni ndathinga batiri na mabati no kurirwo ndoirerwo ni ngianjiria guikara na witikie mundu uyu ni akiendetwo ni Ngai ri aikorwo ari na milioni 2 ri na ni twacoke kuonana tuonani nae mweri wa kaigana ni ndiona tatuona ni na ndokite ndoka mweri wena ndiona tatuona ni nae mweri ndaikarite ta kanyumba kau meri ni 3 kana 2 ndiona ta
to maciangũrĩrĩire harĩa kiuma kanitha Mũnanire mweri wa 11 hau ũguo. Kĩndũ wa 11. Anga tuonani aikarire agikara wetandatũ na wa mũgwanja. Anga kĩndũ we 8 ũguo. We 8 ũguo. We 8 nĩguo tondũ nyũmba twahingũrire rĩ. Aca tuonani nake mweri wa 10. Hingũrirwo December. Kũ tuonani nake mweri wa 10. Wa 10 tondũ aikarire ũtanjakĩire. Rĩu thutha wa kũrĩara harĩ ũgĩcoka gũkũ gĩcagi. Rĩu nĩguo ndeciragia ũrĩa ingĩnyua ndawa rĩu thikũ tondũ ndikĩenda gwa gũthikwo. Niĩ maũndũ ma thĩ meke atĩa mariganĩre. Guo nĩguo gwaikarire. No na mũndũ nĩ we ngũrie rĩ. Mona Ngai nĩ akĩmwendete. Atĩ kũu guothe Ngai amũgereria rĩ. Na hĩndĩ yoka gũthinĩkana rĩ. Hagĩa mũndũ Ngai amũtũmanĩra akĩrwo na agĩa mũtumia. Mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Nĩ ahiki mamũthũkagia. Ngĩmũhoreria ngĩmwĩra ndekũkua rĩu. Ĩni. Ndamwĩra ndegũkua. No we ndona ahikirio maragũthũkagia. Ona mangĩanjũragie. Ona ingĩkarangire na nguo kana gũkũ ingĩakua. Rĩu tũkũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ kanyũmba-inĩ karĩa gaku ka meciria hĩndĩ ĩyo ũraikara harĩa rĩ, na kari no ũmĩhumbe ndĩgakĩhore rĩ, weciragia atĩa? Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩ na kanyũmba gaka. Nĩ wamenya warĩ na mbeca, warĩ millionaire, ona ndĩnaikara mũno mĩeri ingĩ nĩ wambia gũteceka. Rĩu you can imagine. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, rĩciria rĩakwa itaneciria kwĩyũraga biũ. Nyambe nyendie kĩa gĩkĩ. Ningĩ gaka gũke wendie. Nyendie tondũ rĩu nĩ waigua rĩu ndirĩ kĩndũ nginya gĩa kũrĩa. Ndĩayo nĩ andũ. Na kanyũmba nĩguo ke ka matharara. Ndecirĩtie gĩkĩ nyendie. Wĩyũrage. Rĩu ndingue. Igĩndiendia nyambe njake rumu ĩmwe. Nene. Wake kũ? Na harĩa kĩanda. Mũgũnda wĩ hau ũtigane time hatarĩ rĩ. Ũkũ nĩ mũtĩ ũrĩa ũroneka harĩa. Mũgũnda wĩ hau ngoko yakwa. Koguo wĩ hau na hangĩ haikũrũkĩte. Na he mũndũ wa mwakagĩra. Na he mũndũ wanjakagĩra ũcio wekĩrĩte tũtica tũtũ. Nake nĩ kũigua aiguire ũrĩa agĩũka na kanyũmba ka matharara. Twathoma nake secondary. Arĩ mwarimũ Murang'a technology. Kũrutana thitima. Ona kanyũmba akĩnjĩra we my friend. Ndigũgwakĩra gũkũ matharara. Niĩ ngũgwakĩra kũrĩa mũrĩmo ndokaga gũcera mamu wanyu atanakua. Akiuga na akĩanjĩrĩria gũcaria mbaũ. Mabati nĩmo magire ma second. Etagwo Njũgũna nĩ wekĩrire tũtũ. Ũguo nake ndakĩrio na mahinya. Ndarĩ na mahinya tondũ nĩ akaga mũciĩ ũngĩ kũrĩa Juja, nĩ akaga broti ya gũkomborithia Juja, ya mũtumia wake tondũ nake arĩ o mwarimũ. Rĩu ũcio nĩ wanjĩra gũkũ ndingĩgwakĩra ndingĩkũnda mabati ũikare kũ na magũkũ. Rĩu njũria atĩ you can imagine mũndũ wa rĩrĩ Ngai ateithĩtie mũno na agathoma matukũ-inĩ mau na akahota gũthima wĩra makambuni-inĩ macio mothe na akahota gũthũkũma mbeca icio ciothe. Njamba ĩyo yothe rĩu ĩnũnde ĩthĩ ĩninĩtwo nĩ ahiki. Piũ. Nĩ wĩtigĩrĩte njohi? Mũno. Nĩ wĩtigĩrĩte ahiki? Mũno. Ona ndaumaga haha rĩu. Mũno. Nĩkĩ ahiki arongera mũno. Ndĩrongerera tondũ hakiri ciakwa nĩ cinjĩraga mũtumia nĩ gũkorwo nĩthiagia wendi ngandĩka ngaruta ngamũne rĩu nĩ hinya rĩu na ũkĩrĩra gĩa gũcaida rĩu tondũ Ngai no akĩrĩgĩke kĩama gĩathi Ngai kĩringĩre thitima kadabra kau arehokanga nĩ mĩario ya ĩrĩa kamũtwe njohi nĩ atiganire nayo ona ndendaga kũigua. Rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ weciragia maica maku ta magahota gũcoka na ũgĩe na mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ? Ndieciragia tondũ ingĩeciragia nĩ ngĩokĩte gũkũ aciari magĩkua ngaka na arĩ rumu ĩmwe ngakomaga. We ũronete maica maku nĩ makinya nĩ gũkua ũrakua? Ndieciragia. Ningĩ aka nĩ wendaga ũkaĩmu kendia ũronako? Kendie njake kũrĩa mũgũnda thĩinĩ. Haya rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu tweka rũgano rwake nĩguo wakĩmuonire. Wonire mũthuri ũhana nĩ wonire mũthuri ehana atĩa rĩu we tondũ wakĩmuonire? Ndonire mũthuri mũthirĩre biũ na ndaigua ciugo icio ngĩigua thaa nyingĩ. Tiguo ngwĩraga niĩ ndokaga kũmũrehera mũtu tondũ ndanateithia angĩ ndĩrona kũgerera YouTube. Ndĩrona nĩyo ndakĩmũkorire. No niĩ nangĩũka ndiamũkorire harĩa kanyũmba karĩa ka matharara. No ngĩũka nĩho ngwĩciragia ngũmũkora. Ndamũkorire harĩ ĩno. Ĩno nĩ twahingũrĩte.
wahingũra gatatũ kagokaga na ni ndokĩte gwĩ Sunday nĩgetha ũhingũre gatatũ rĩu nĩ ndokire ngĩmũria hĩya ngona wĩ mwakĩre mũciĩ nĩ ndamakorire na mũtumia ũcio na wa maci ngĩmũria ũguo na mũciĩ nĩ wakirwo akĩnjĩra nĩ wakirwo no kahingũrwo kũrĩ Wednesday nĩyo manjĩrire ngoka ngĩmera niĩ ndingĩhota ndũkũrĩa ndathiaga wĩra ndiakĩrĩ mwĩtĩkĩri no ũkĩona mũthee rĩu nĩ ũyũ rĩu ũkĩona mũthee nĩ ũyũ mũndũ ũtarĩ na riri mũndũ ũtarĩ na kũrĩa rĩ mũndũ wonetio rũkũngũ tondũ nĩ akĩheire rũgano ruothe nĩ wĩriraga maica mau we mũthitima mũno ũndũ no ndakĩiguaga athuri ũrĩa nyũmba ciao cia ngoroba ikĩrĩtwo we nĩ ũrĩtwo rĩu nĩke tuge nĩ ndaiguaga no ndionaga tarĩ positive tarĩ practical nĩ waigua rwĩmbo rũinagwo Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga munduci nĩ rũĩ rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩora mũhei ona watũĩ twa kũhĩa yani ona tũĩ twa kũnyua nduonaga ndionaga akinyĩtwo nĩ mũtũrĩre mũingĩ yani kwari mũtũrĩre ũngĩtara mwanake tũrĩa kaharia atĩa tondũ akĩrĩ harĩ mwanake ndarĩ akĩita ngĩmũtara wa mbere akorwo aciari matikĩrĩ na kĩa mangĩkũne ũgũre kĩa mbere ngotige nĩ waka no mwĩre ndakahenererio nĩ indo igĩrĩ na wĩmenyerere mũno atumia amenyerere kĩ amenyerere mũno atumia no makũnine metagĩrĩra mũndũ aikio kĩimba irima matikoragwo na yani matirĩ kĩha matirĩ kĩha ona kĩmwe yani batia kũiguagĩra tha mationa nĩ mũthuri mũkũrũ mararĩa indo uguo nĩguo kũrĩ ũcarie tũindo twaku korwo nĩ bamĩrĩ ũcarie wĩna handũ ũramĩtwara tiga nĩ aciari rĩ gĩthiĩ gĩkomaga kĩrĩa okorĩnda-inĩ cia matuka It's a life of regret. Nĩ tuge na korwo nĩ mahotire gũkinyĩra ũyũ rĩu aciari rĩ ndĩũĩ no mangĩateng'eranirie nake rĩu kĩndũ kĩrĩa matangĩahotire rĩ ndĩũĩ mũgũnda wa aciari naguo rĩu gũtuĩka ũtarĩ mwatĩre mũndũ atarĩ na taito yake matingĩhota kũmũkinyĩra koguo nĩ mabangĩte kũmũnyarira biũ methaga kũmũnina biũ rĩu tondũ tũrĩa twakĩrĩ twake nĩtuo twagĩthirire tũrĩa angĩahotire kwendia na rĩtwa rĩake no nĩwona rĩu mũgũnda wa aciari wĩna ihĩĩ ta rĩu icio ihĩĩ nĩ ithano cina bamĩrĩ ona cio makuĩte igĩrĩ igakua no nĩwona bamĩrĩ kĩrĩ no ũngĩrora rĩ reke tuge na mũthĩ arĩ mbere kũmakĩrwo na akorwo nĩwe wakĩhinga tondũ ũngĩkĩra we nĩwe ũgĩthomete kũu guothe mũndũ arĩ na ngari wakuagwo nginya akaheo ndereba rĩ koguo na aya akũrũ rĩ rĩu no igua kanyi akoragwo kanyi twaragia nake na thimũ na ikuru na nĩ arenda tuonane mũno tũrakĩmwĩra tuona kĩa nĩ tũgũthiĩ ũrĩa ũngĩ haha mbũrũmbũrũ nona no ũngĩrora mũtũrĩre ũrĩa rĩu mũthĩ aheaga mũtũrĩre wa nda ciao rĩ ona nĩ takĩona arĩ wakĩhinga nĩwe warĩ ũteithio nĩwe warĩ ũteithio na nĩwe wanyitĩtwo nĩ mamu wao mũno tondũ akĩrĩ mwana wa kĩhinga no rĩu tũkiuge atĩa ahikĩtie andũ wega Ngai manyarirĩte gathee haha ũguo akona rũkũngũ ndamwĩria hatirĩ kũnyua ndawa ĩrĩ atige kũnyua ndawa rĩu maica Ngai akĩmũririkanĩte ri rĩu atwarane na maica rĩu marathiĩ ariganĩrwo era rĩmbo atĩrĩrĩ mũthitiba na kweri mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩ ndarĩire na rwanjora kweri wendo no ũtũme mũndũ wa thĩ nĩ arĩ mũnini ariganĩrwo nĩ thĩna nona na ate aciari ake we rũgano mũini wa rwĩmbo rũu nĩ wĩinagĩra biũ nĩ niĩ rorota nĩ nionete ũcio rĩu rĩ Ngai no mwega Ngai no amatha maingĩ mũno rĩu rĩ hĩndĩ nĩguo tũcokire tũkĩmũkorerera hĩndĩ wakoma kanyũmba karagwa tũkĩona rũgano rwake mũthuri ũyũ nĩ agũkua ni hĩndĩ no wahũragĩra njeri ũkĩmena magũikĩria kĩndũ ndiarĩ na thimũ tondũ ndokire ndunyĩtwo nĩ kĩmwana kĩa my black nĩ wa bangi ndiarĩ na thimũ kana kĩ ũguo gũtirĩ niĩ kuma ndoka gũkũ ndiĩ mũndũ ndĩndahũrĩra tondũ to ũcio mũthuri ũcio
nigetha oke guku ni kwirwerirwo irwo murataguo akuria murimo araikara kanyumba karoira niguo okire akigikona okay koguo ndiahuraga ndiari nothing. Thank you. No kiona wira wa Ngai uria Ngai arutaga wira na ati thutha wa kwia rugano riu niguo riu muthitime na mutumia na tohote kumuthogotaniria kanyumboro kamuci orokega uguo riu nirikarite thiini wa mucii wake. We nuonaga maica maku ta magacoka no hindi ngi muthitima? Ndonaga ugikuo no arotaga iroto njuru? Ndionaga undu ungi nie ndarotaga ugikuo tondu riri kuma ona hindi iyo ri itaga ndi ndacoka kuona mbeca nio anjiraga andu noti ya ngiri ndingimenya coretwa ndirega kuona mbeca ni ngiri kana igana nie no ndionete koguo ni uhoro wa mbeca nduonaga mbeca riu ndionaga mbeca ni kuma ndoka mundu wahutagia bari millionaire ndionaga riu thaici ni arutaga wira riu he wira ekuruta uyu ni ekwota guthi kibarua aca ndagithi kibarua no gucimba ni acimbaga muno ni riu kuria mugunda uria waciari uria ri riu nona brother gutire wina wira waguo kwa ihinda riri riu ico turimite na tukahanda. You can imagine engineer mugima gicagi ndi gucimba aracimba aya nakuo raria hiki babu twarite gucimbo-ini riu we guku naguo ri ni mwatu uyu ni mwature uria wi murimo uria niguo tari mwature riu naguo tukarima riu ndugukorwo na gwikurime uguo ri riu kugaitwo na broko guku ni kwa mebura uria mukuru ithu turi namba 4 tu namba 4 na ni kura maikirie riu namba 5 ni tondu kigaitwo maita 5 uti handu rutarimite riu ni acimbaga muno ona ndiramwirire riu atige gucimba na riu aragicimbaga na akahando na riu uguo gati mbura iri ukiura ndamwira muthe ndugacoke guthii mugunda muthitima ina miaka igana riu ndina miaka uyu ni wa 68 ukiriona miaka mingi muno ndukiri urakora biu Ako no ta gucimba ri no ta gucimba mugunda ni acimbaga biu na ko ni agicimba mugunda ndangirebo ni gucimba na kuria kungi akoro ni kurimira ri handite boco kunia arima no gucimba ni kuritu gwikaga ng'ombe mundu ena kagombe ri ndu ni akuhe mahuti acoke riu karia kanjirie gukama urigwa maica baku indo mundu waku wona ndereba mundu ari na mbeca mundu wari injinia warugamagira iganda umuthi uyu ndari ona ki ndoyo na iganda ni hana atia ona ngiri ndiwe riu mutumia to uyu rokire hindi no hinyirikite ungimwira atia riu mutumia to urarokire gukurescue tondu tigani mutumia uyu ungire handu aceketa uthi riu no ndimwirire atiri ngirora maandiko ma Ngai tondu mundu ndaitiga kugweta Ngai ri muthuri ni ombirwo ni Ngai na ikianjiriria guikara muthuri ucio ni acokirie ikomio no Ngai thini wa rubaru rwake rwa motho akirutwo na rukiumbwo rugutuika mutumia riu koguo riria andu mathi uguo maiguithana na mendana riu mundu angirora maandiko macio no yei riu ni nduga ni Ngai urutaga wira wako ni ndirakwira utuhunjirie ndirakwira wire mutumia waku ndu tiguo ndiroiga riu abajete kirikano ria arataririo rakia ati riu ngirora maandiko wandiko moigite atia anga mundu ni agakorwo arutwo rubaru riu ndimwirite akorwo na kio kiria twi na kio tugitungate ko ni kindu gia kuria ko ni mbembe ta icio ni handite biu kwina andu ngimeciragia ati iyo anjoka ati boka guthakira muthuri to uyu guo kwina andu meciragia ati boka ithako mieri iyo muikarite atia tuikarite maica mega muno muri ohani muni tuikarite na otaretwa mwatutwarite honeymoon ri ona riu wendo ucio noguo twiranaga wi ukuroro na ni ngoro we urutaga wira uriku riu thaa ici ni thaa ici tondu turarikirie kurimira ri niki urekaga hindi iyo mbere ni wathia cibarua cibarua ni thia andu wende na hinya wa guthii cibarua we uthia ku cibarua riria nduma tondu endia kurite ni nguiga wira wa nduma gwathire atia waigije ni kuya wira wa nduma ngirwo ikuma mweri kuma wa gatano ni ri kwambiriria kwenjo na haria atumia makinyitire moko makinjira ni mekonyia nigetha riu tumenyira turitwaraga tondu o magitwaraga njunja no riu kwa ihinda riri riria kuraurire ri nona mitaro yothe ya nduma irahobanirio ni mai nduguo othe ni gukiru mai riu twoyanaga na atumia tugathii
Cibarua kurimira kuria muheagwo kurimira tondu ithuĩ nĩ tũkĩrĩkĩtie gwitũ nĩ tũthiaga tũkarimĩra ta kawaida. Kibarua mũrĩhagwo mbeca cigana oro mũthenya? 350. Hey, kuma thaa 2 nginya thaa 7. Mũndũ thitima ndangĩhota gũthiĩ kibarua. Aĩkorwo nĩ arahotana na hiki we na nĩ rastia Januari rĩ kahi umenye kabanga ndangĩhota ithuĩ nĩwona ithuĩ tũtwaranaga tũrĩ ngurubu ndingĩhota banga nĩ manaka ithuĩ tũtwaranaga twĩ ngurubu ya atumia tũgathiĩ wĩra no nĩwona rĩu ndangĩgĩtwara. Rĩu ũrenda kuga ũyũ arĩa nĩ tondũ waku? Nĩguo nĩndigagĩrĩra nĩ arĩa na nĩ anyua nĩguo tiga nĩ werĩ ona tũgũkũ ndamwĩrire rĩu ona ndathiĩ ũkarora tũgũkũ tũtũ ndũgakĩreke ingĩkĩona irio ciumĩte kũ ũngĩrĩ dead na niĩ thiaga mũgũnda niĩ thiaga mũgũnda kũrĩma thaa ĩmwe gĩkinya 2 ngakorwo ndanjĩria kũrĩma. Anjĩrire ndungata mũgũnda githĩ tiguo ũyũ rĩu we niĩ ndungata tondũ rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ na tondũ mũgũnda ũkĩrĩ ho rĩ na nginya ona ũrĩa wĩ mũrĩmo ũrĩa ũtarĩ mũgae rĩ brother itiranjũria kĩũria. Rĩu family ya Mũthitima nĩ makũĩ rĩu arĩa manjũĩ kũgerera thimũ na nĩ arandwarĩte gwa sister yake acoka arandwara rĩu kwa mũrũ wa nyina wĩ agũrĩte kũrĩa gũtirĩ mũrũ wa nyina ũtarĩ na indo ciake yani matiratengemero haha tũmĩgũnda twa nyina. Aya kũrĩ wĩna eka 5 ũcio wĩna ikundi ena cigana rĩu tũmenyanĩte nao kũgerera thimũ no nĩ marakĩnjĩra no mende rĩu niĩ njere tondũ ũcio wĩna ikuru nĩ aratũbatara mũno. Rĩu Mũthitima nĩ athiaga kanitha? Thiaga no nĩ njikaraga. Nĩkĩ ũrega gũthiĩ kanitha nĩkĩ? Nĩ njikaraga tondũ ndahota gũikara ũguo ndirĩ na gĩa kũhotha na nĩ mũndũ aikarĩte kanitha na ndũrĩ na gĩa kũhotha mũndũ ndaiguaga settled rĩrĩa andũ athuri marĩũkĩra gũthiĩ kũneana kĩrĩa mekũneana sadaka. Ndũngĩgwetagia atĩ ndũrĩthiaga kanitha tondũ wa sadaka ĩkorwo ndũrĩ ũgĩkia atĩa na ndũrĩ rĩrĩ rĩu niĩ lakini ona nĩ pastor ndũĩ pastor arĩ gũkũ mahoya pastor nĩ arokĩte nĩ aranjĩrĩte gũkũ nĩ maguhoya nĩ megũka na agĩũka na akĩmwĩrĩra nĩ arirwo nginya TV ona nĩ gũkinyĩte kinyĩte nĩ arirwo pastor nĩ arutĩire akiuga nĩ ekũgũra TV na akĩrwo karibu kanitha-inĩ. Ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Thiaga na gũkũ Mũkinyi. Wĩtagwo atĩa? Mũkinyi CPK. ACK na gũkũ Mũkinyi. Wewe ũcoke gũthiĩ kanitha Mũthitima angĩkorwo nĩ wega. Niĩ tũgĩtigana ũguo ndiarĩ na nguo ingĩkĩra gũcenjia ndatinda nayo mũgũnda ndirĩ na ũrĩa ingĩkĩra nguo kiume ndacokie kwanjĩria kũheo nguo ĩmwe no nguo nĩ ndagũrire ũyũ nĩ acokire akĩgũra nguo tũimani akĩngũrĩra nguo ici rĩu ndagũrire kila kĩndũ kamũcibi kila kĩndũ niĩ wandiga ũguo twahingũra nyũmba ndiarĩ na nguo atĩ ingiuga no njĩkĩre aca. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthomete na ũtũũro waku? Rĩu niĩ ndarora rĩ rĩu ũtũũro ũcio rĩu ndarora nyonaga ta caitani endaga ngeananga ndĩrute muoyo njũrĩre. Caitani nĩwe warĩ na ũthũ nawe kana nĩ ahiki marĩ na thũ nawe? To matiakĩgereire caitani ũcio to akĩgereire harĩ yani nĩ gĩkuũ gĩakwa gĩakinyaga niĩ itarĩ aware nĩ gĩkuũ gĩtakinyĩte kana hihi gĩkĩrega gũkinya gĩtirĩ gĩakinya ndagĩtĩkĩra. Rĩu family yaku nĩ settled atĩ nĩ wokire kũndũ gũkũ rĩu? Nĩ mamenyire nĩ makĩnyonire ona kũgerera YouTube no nĩ wona gũtikĩrĩ hĩndĩ matingĩkĩamba gũka tondũ maũndũ makĩrĩ o bado mabangĩrĩire. Rĩu nĩ mũikarĩte wega maica? Na niĩ ona ndĩgũkoma ndĩiguaga ũtukũ gwĩkĩa ndĩkwĩigĩrĩra ndakoma njiguaga njiganĩire wa mwaga gũkũ mũkore mũgũnda kũu rĩu ona niĩ ndĩramwĩraga mũthee tigana na mũgũnda rĩu mbura to nĩ yanenehire ndĩratigana naguo rĩu nĩ hĩndĩ makando ndĩraigua kũrĩa ndĩrakĩrĩmĩte ngaigua rĩu mwĩrĩ nĩwe kwenda mũgũnda ndamwĩrire tondũ nĩ twarĩma kĩango kĩrĩa twarĩma tondũ kĩrĩ mũnene nĩ tũrathiĩ twethete niĩ ndongagĩrĩra nĩgetha mbembe ndĩramwĩraga tigana naguo rĩu tondũ na iria ikuo rĩ na nĩ nda cia andũ erĩ na nĩ tũkĩrĩmĩte rĩ ambia hurũke nyambe akĩhurũke ndagakĩũrage na wĩra angĩkorwo itiganire rĩu arĩ na mamirioni ma mbeca rĩ rĩu ti hĩndĩ ĩrĩ batarora igana atĩ cikũigana
but all in all Ngai, you know, this is a great story ati Ngai nĩ oyanaga hĩndĩ ĩngĩ thengia maũndũ marĩa mothe mũndũ agĩkorwo agereire Ngai nĩ onaga hĩndĩ ĩngĩ na rĩu no gweterera mwathani maĩ ndona nĩ mwekĩrire nĩtwekĩrire na nĩndacokirie ngatho mũno na nĩngũriganĩirwo nĩ hau nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũikĩirie mbeca tondũ ciaikĩrio kuma nginya Amerika tondũ na he mũtumia wanjĩrĩte ngerie gũconnect yani ndacokire kũmũhũrĩra ngĩrigwo ũrĩa ngũmũkinyĩra tondũ nĩanjĩrĩte no atũme kĩangu kĩmwe gĩa thitima tondũ rĩrĩa ahũrire thimũ yarĩ kwa neighbor rĩu ũrĩa wamĩoire akĩmwĩra ĩ gũkũ tondũ kũu arĩ kũu gwake gũtirĩ na thitima rĩu mũtumia ũcio nĩaugĩte we no erwo erutĩre kĩgĩna kĩmwe nake ũngĩ erutĩre nĩgetha thitima ĩkĩrwo ndamwĩrire rĩu thimũ yakwa ndĩngĩkĩrwo nĩ cora ĩno kĩrĩa ndĩngĩkĩrwo nĩ cora tondũ ndwaraga kwa neighbor rĩu nĩagĩtwĩraga konio nĩ mũndũ ũngĩmũjoini no mekĩre no ndageririe kũmũkinyĩra rĩu thaa ici kĩrĩa ũrabatara nĩ thitima kana nĩkĩ ũngĩbatara mũno thaa ici mũno sana kana kĩndũ kĩrĩa ingĩbatara nĩ ng'ombe ũgĩaka ng'ombe no gagũteithie tondũ ta rĩu iria rĩkĩoyagwo rũhaha bara na nĩndĩrona rĩu gũkũ nona mahuti nĩ maingĩ ona rĩrĩa kũhana ta kwĩna riũa gũtikoragwo gũkaukĩte thara indo icio irio kuo rĩu ngona korwo nĩngĩena ng'ombe yakwa no hote gũtungata na twakama-rĩ nĩwona rĩu tũkũnengerana irio haha bara tondũ ngari cia iria igĩũkaga cioete irio oro haha ti atĩ nĩ handũ hanene no nĩ ũgũkĩhota gũgĩtuĩra ng'ombe rĩu tũkona korwo nĩtũgĩe na kamori gaitũ mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere ndũe rĩu ona ndekĩra thitima itarĩ na source of income ĩni rĩu nĩwona rĩkinyaga handũ ĩgakĩhora na tũtikĩrĩ mbeca no korwo nĩngore iria rĩu nĩndĩrakama nĩndĩraneana haha nĩwona nĩndĩonaga nginya cia thank you andũ aitũ tũhei ng'ombe tũnengere mũthitima akĩgĩe na ng'ombe agĩkorwo wĩ hau ũguo no wende kũrũgama na bamĩrĩ ĩno namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 12 60 47 0702 12 60 47 thank you akorwo nĩ ũkwenda akorwo wĩna kagombe ta andũ arĩa mũheaga ng'ombe tondũ ndĩmũhoya na mũkahe ng'ombe agĩkorwo no wende tũrũgame na bamĩrĩ ĩno no ũhũrĩre namba ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩmarĩria agĩkorwo wĩnayo no wende tũmĩgĩre tũmũrehere namba yakwa ya thimũ hingo ciothe ĩkoragwo ĩ hau 0794308645 0794308645 ũkwenda kũmwĩkĩre kĩndũ mwĩkĩ no agĩkorwo wĩna ng'ombe ũngĩtũhe na rĩngĩ no wende kũmũkinyĩra namba icio citũ tũkorwo tũhingũrĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩkena mũno na tũgĩkorwo tũkĩmateithia ũtũra kũngĩhoteteka ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra rũgano rwa mũthitima nĩngũrikana hita rĩa mbere ũrĩa tuokire gũkũ na tuoka tũkĩgĩkaba rũgano rũu na tũkĩambĩrĩria kũmwakĩra tũgĩũka tũkĩhingũra nyũmba Ngai akĩmũhe mũtumia na rĩu nĩ kuonania atĩ Ngai nĩacenjagia maũndũ mothe it's a great lesson kũrĩ andũ aingĩ mũno mũthenya ũmũthĩ rĩngĩ no tuone mũthitima tũmũthekerere but no korwo rĩngĩ ti aiki maratũnyarire rĩngĩ nĩ njohi rĩngĩ nĩ andũ aitũ maratwĩtia mbeca na njĩra ĩtarĩ njega rĩngĩ nĩ kamũtugo weigĩrĩire mũthenya ũmwe mĩthenya ĩmwe-rĩ ũgatuĩka wa kũ-regret you can imagine ũrĩa Ngai ahete mũthitima opportunity icio ciothe akamũhe ũtongo ũcio wothe akamũhe mawĩra macio manene ũguo mena mbeca nyingĩ ũguo mothe no marigĩrĩrio agoka gũkorwo agĩthira na arathirio gũtuĩkaga nĩkĩ gĩkuaga mũrĩo tondũ ũyũ nĩ mũrĩo mũninĩte ona tondũ twĩtagwo the mũrĩo family kahari ũyũ nĩ mũrĩo mũninĩte so it's a great lesson no rũgano rwake nĩ ibuku kũrĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera atĩ no ũkorwo wĩ mũndũ mũnene mũno no ũkorwo wĩ nĩ indo iria ingĩ ciothe wĩnacio mũthenya ũmwe nĩ tondũ wa mistake iria ũngĩmĩki cia ũtũũro wĩko ũtarĩ na kĩndũ but ningĩ tũkarĩkĩrĩria wega na marĩa maandĩko moigaga atĩ nake Ngai-rĩ nĩ onaga hĩndĩ ĩngĩ rĩu mũthitima Ngai nĩ amũririkanĩte ona thengia ya kũmĩki mistake icio ciothe rĩu Ngai nĩ amuoete hĩndĩ ĩngĩ na akamũhe mũciĩ mwega na akahota gũthiĩ na mbere tondũ nĩkĩo ngwĩre ũndũ ũmwe korwo mbeca icio tinathire rĩu ndangĩna mũtumia angĩretwo Hadija kũrĩa Rũirũ ndangĩrĩ gũkũ Kamunyũmbi ndangĩrĩ hena mũndũ wanjĩraga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ona ndaiguaga Gĩkũyũ aigaga no nona rĩu gũkũ menyete andũ
ona angia jirani we atamoi ajuragia ucio nake ri ucio uma haha tondu tugiceragirwo ni arata ucio uma haha nake nu ngamwira ucio no wakuna riu ngamu wanyu akanjira riu ta riu ndikana murato mwako etagwo Steve akora tari na Africa ri ni ndakwenderio kia kiu ni muthitima kiwendirie kia mwico na turigite gukana ha muthenya ungi muthitima mwiraga ni ndingio 2.3 wendaga 2. Ndenda 2.3 mwico nake na 2.2 akimura ni ndingia milioni 2 na ngiri tia kumakarithio ni ciathire ri riu ucio rokire kumuteithia ucio aregire kwenderia so but is okay Ngai ni mwega na Ngai ni mwihokeku muno na tukwenda kumucokeria ngatho tondu ringi ni agitumite family no ige na thayu na no tuguthi na mbere na kumwendithiria maisha mega hida mo ikarania na hida mo ukora mwika maundu mara mangi mothe tukamwishira all the best. Let's stand with this family twitagwo the family cia kunyitanirira nigetha family no mathina mbe na guikara wega muthitima riu ni oneke sawa ona kuringana uria tuherugano ndari atuherugano uguo umuthi atuheta kamemekeru aratuheta kurugiriria ngagithie ku agituika brotherhood agareceragirwo ni aiki agitigana nao ndaugite ndaheanaga ni ndia araheana uhoro ucio wothe but all in the same muthitima ni wega gucokeria Ngai ngatho ndukanariganwo ni Ngai uria wakurakurutire Ngai ucio urakuheire mwihoko hindi ingi ndukanariganirwo niwe Ngai ucio uratumire arakuriukiria mwihoko na ngwiciria ni tondu uria wendete kumutungata na uria wendete muikani hamwe nake nikio kiratumire akuhe mweke ungi riu ukurikiriria wega niguo riu ukurikiriria wega tera bebu waku ka undu ka tukirikiriria ni mundu wakwa no ndimwirire ndukimurore kai urakari korakira kamera hari ugu mundu wakwa no ndimwirire ni ndimwendete na tondu Ngai ni atuonanirie na tukinyitanira eterere tutungate guku nginya ria Ngai agatutithia kunokania na giku ndukimwira are tondu ameraga I love you ndukimwira I love you something I love you my dear mwire kaundu nawe ndigetha tukirikiririe ni reke njuge atiriri ni ngwendete my dear ndagwire tugutigithania nya tugatigithanio ni gikuo ni tondu ni Ngai wendire tuonane kwa ihinda ri uguo utari ni ni njui Ngai ni gutwamba uguo we muhuri kangu riu ndamutikiririe uguo ahana riu toigana ora rihana ndagwitikiririe uguo hana tutigithanie no ni ukimbeca ora ikihana ngimenya uria ciacoretwo no ni ui ndui ni ciari njore no riu meciria makwa matiri tari igana ricoretwo ki ni no ngana Kenyatta ingirora nyone Kenyatta ingi kunengeraga igana muthe igana ni anea no ndagikirora ndukiroraga ndi mwira muthuri ndaikaraga tori kindu riu no ndugakimwe nyingi riu mundu takionokete muno menya nikionokio ugie na mirini no guthie aguthie hau ndanyuma wene gukorwa koragwo haha ni andu agacererwo okay thank you so much marito ma M-Pesa makuri mariko ni rito reri maga M-Pesa lea murira okay thank you so much okay tukumacerera muno tukamucokeria ngatho cia manya muno tondu wa support ire muthite na mbere na gutuhe ona especially kahindini gaka turakorwo tukirumirira ni turambia initiative ya kuhe atumia akoro na athuri akoro mirengeti aikorwo hau Ngai ni akurathimite wina hinya na no tumahe irio especially kahindini gaka kaheho no tuhe murengeti umwe no tuhe mirengeti iri no tuhe mutu no tuhe kindu kiria kingi we are very open to your support niga toteko tukihutia mitore ya andu ingi muno turakuongerera o tugithie na mbere na gucenjia mitore ya andu toria Ngai angituteithia aikorwo no he murengeti umwe aikorwo no he mutu wa ngano wa ngima kana iri ingi nyandikira kwetukira 0794308645 ni atote gukorwo twikira andu aria angi na njira njega na andu atumethere na ukagombe maikare wega no mwende gwika uhiki no nende no wende mwike uhiki no nyende muno tondu riu indo ciakwa ri no mwaka igarurwo hiyo no ndo twina ciana korakimugarurire na ihenya atia nawe athie kindu ndiratigia tondu turigukiandikanirio nake kawira indo tigitie ndu tiri utakiri indo thank you ari na mutungatiri wanyu tukibange rohoro cio ri ugukinyanire tondu Ngai akiri na hinya thank you so much kamucokeria ngatho cia mwanya muno tuma tuke na cio wa Promito no akoretwe nja ya bururi to nerenda gutungana na clients yothe ya Promito aria me nja ya bururi
na nĩ njũĩ amwe arĩa mũrakĩgĩire ku nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho the Mũriũ family nĩ muonetie CEO witũ wendo mũnene mũno CEO aranyona mbica twĩna nyingĩ mũno CEO ũrĩa mũramũnyitire mũrarũgama hamwe nake mũramuonia wendo and he is going to come back here as a very happy man nĩ tũkũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ nyonete event cianyu arĩa mũrenda tũke ku nja ya bũrũri no tũgũka na kahari tũke tũmũcerere soon and very soon tũkwĩbanga nĩgetha tũke tũmũcerere na angĩkorwo no wende tũmũcerere twandĩkĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩkinya namba ĩyo yakwa 0794308645 kũrĩa mũngĩenda tũke tũmũcerere kũrĩa mũngĩenda tũke njarĩrie nĩ tũgũka kuguo nĩ tũgũbanga trip ĩyo tũthi meri ta igana kahari tairi uguo tuthiruke uguo bururi tuone kana kahari no akione muthungu akihikie na kuu uguo so you know ni tuguka kuu nja ya bururi so tikira igutwariria kwetukira 0794308645 na muthina bena kunyitira Promito na kambuni citu ona tari na Africa mutikariganwo niyo to no marathi na mbeko makiruta wira mwega muno tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku thina wega tigona wega itigire gindu makonana ni jitongu wa Karanja MC mubui wa mbere ya muri guthina bena go subscribe na go share na comment tuone hindi wengi Ngai enda ni wega.